Nidari na sugar mami hede dai karaga hali ya zima apartment ni si hau ndikumwira ni ha todo andu ingi ni manyonaga muno hau zima story time ndari kia university hena murata umwe wakwa twamenyanite twi ku university na ndari kia ngiona ndigucoka gwitu thufukia na nidendaga andu ingi ka ndi ku Nairobi kiguo murata uyu wakwa akinjira hena ka wash yendaga anake atatu akinjira tuthi hau twitume wakamwira mirango ikihingukite mwena ungi tuthi hau uguo na tuthambagie ngari ndi harakati-ini ciakwa cia guthambia ngari hena madamu wokaga hau muthaka muno agoka na haria na nidamuthambagiria vacuuming ngamwikira nginya vacuuming ngamihura wega muno na ngamika nginya waxing igacaina muno madam ucio ndendaga mundu ngiathambie kaosh na ngari kaosh iniyo in fact ingiakorirwo itari kuo augaga ni agoka the next day ni twathire uguo ndamuthambiria wega akariha kaosh na akanitip na nitipaga nginya ngiri na rĩngĩ nĩ okaga akuĩte ka ngiri base ngari-inĩ ĩyo yake akanjĩra hũra toti nĩgetha ũhote kũruta wĩra na hau ũguo tũgĩthi tũkĩmenyanaga makĩria makĩria akĩhoya namba tũkĩanjia kwarĩ itherũ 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 kumbĩ finally tũkĩendana twarĩkia kwendana akĩnjĩra gacingo kau ĩikaraga hau ndĩndo ũthame hau twethe nyũmba handũ hega na nĩguo ndethire nyũmba hau Mirema Drive hau tũgĩetha ka one bedroom akĩnjĩra enda handũ arĩũkaga kũnjerera handũ ũtangĩigua thoni gũcera handũ ĩkuona nginya parking wega akĩngombũrĩra nyũmba hau one bedroom na akĩmĩkĩra furniture agĩkorwo fully furnished ngasi akĩnjĩkĩrĩra harĩa riko rĩega rĩa ngasi akĩngũrĩra ũrĩrĩ mwega akĩngũrĩra itĩ njega na akĩngũrĩra TV njega rĩu ndathire o ũguo ngĩona akĩnjĩra atĩ tiga kũrutaga haha wĩra ka woci-inĩ tondũ andũ aya me haha rĩ nĩ megũsense twĩna ndũgũ nawe na ndiendaga andũ a ĩria no mamenye mĩthiĩre ya kũrĩa ngoragwo kĩu nyendaga gũcenza chini akĩnjĩra ĩka ũguo tiga wĩra nĩ ndĩrĩ gũprovidagĩra na maũndũ marĩa mothe ũrĩendaga no ndĩrenda tũhane tarĩ wĩra ndakwandĩka rũci-inĩ ũgoka ũkoya ngari ũkandwara wĩra taũni ũgacoka na ngari hwainĩ ndauma wĩra ngakũhũrĩra thimũ ũgoka ũkangĩra ũkanjokia rĩngĩ ũkanyinũkia twathire o ũguo rĩu nĩ okaga kanjerera gwakwa kamzinga haha na haha ũguo tũkagĩa na njĩra ya gũkena tũgakenanĩra hamwe agacoka akainũka agathiĩ o gwake akandiga hau ndimenyaga nĩ kũnaniĩ tamaa yaumire ngĩanjia kuona mũhiki ũrĩa watwendagĩria waini harĩa andũ magathingagĩre waini mũthaka na twathiĩ hau nake rĩ aigua ũrĩa tũraria na mũhiki ũyũ ũguo tondũ ndehenagia mũhiki ũyũ ũyũ nĩ my aunti so aigua meri ũrĩa tũraria akanja gũcenji twathiĩ akanjĩra ngamwĩra ũyũ tu ndithire anatuziaga waini anatuzia tu hapo kwa waini mimi sina hata siongei naye so mũthenya ũmwe twathire nake akĩmenya ũmũthĩ ndĩrenda kamũndũ gaka kanyue ngazime akĩoya thimũ yakwa akĩhutithia fingerprint agĩkĩra agĩthiĩ akĩrora ũrĩa acĩbĩte mũirĩtu ũcio WhatsApp na agĩkora message twarĩtie nyingĩ mũno nginya ngĩmwĩra ngĩra mũhiki ũcio mũthenya ũrĩa ũka kũnjerera gwakwa nĩ akĩondire message hĩndĩ ĩyo niĩ nĩzimbĩte rũci-inĩ tũgĩũkĩra wega akĩnjũria ũrahenirie nĩkĩ ũhoro wa mũirĩtu ũcio ũhenagia nĩkĩ ngĩmwĩra cia ndikũhenagia kumbĩ aingĩra WhatsApp-inĩ ahũrire screenshot ciothe agĩtũmĩra thimũ-inĩ yake rĩu athomagĩra message ũguo ndiramenya rĩu niĩ agathomera message akanjĩra mũtireranaga ũũ ngĩmenya haha nĩkĩ aumana mũthenya ũcio kĩndũ ta thaa mũgwanja ndaiguire njĩra ndĩrenda ume nyũmba ĩno tondũ nyũmba ĩno ũguo nĩ ndĩrenda kũmĩkomborithia mũndũ ũngĩ akĩnengera ngiri ithatũ akĩndwara taũni
akenyigeria kwa mororaini tukuo twakwa ndakwire na kabagi ngiuma uguo hau neho ndainukire thubukia ngicoka thubukia ndakinya thubukia ngiuria atiriri riu to ndacoka ri ngicagire ndatigire wira haria ndari na matharauri nguika atia.